Kwĩragwo mageria nomo mahota. Atĩ rĩrĩa ũrambĩrĩria ũndũ ndũgakue ngoro rĩrĩa ũndũ ũcio ũtaragacĩra, wathiĩ makinya merĩ ũkaringa ihiga, tondũ mũthuri ũmwe mũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ ũĩkaine ta Bill Gates gũtuĩkaga ageretie biacara nyingĩ mũno ciothe itarĩ na umithio. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyike, ngĩkũnyita ũgeni mũno makĩria Kameme matũũra-inĩ, ngũmenyithie ũrĩa bũrũri na nja ya bũrũri ĩhana. No mbere ndaya, maya nĩmo matemo. The peak is likely to come in September and by the grace of God perhaps taper down around January. Thirikari kũhithũria atĩ thukuru cia kwaga kũkahingũrwo mweri wa kenda ta ũrĩa matanya mararĩ thutha wa anyiti itemi kuonania kwaga kũiganĩra na itua ta rĩu. We expect that they will return the right results. If they don't return the right results, there is a process of review and there is a process of corrective and preventive actions that can be taken. Ndũgamano kwĩhanda ĩgiĩ ũrĩa amwe a arwaru a mũrimũ wa COVID-19 marathimwo na kũgĩa na maumĩrĩra merĩ ngũrani rĩrĩa ithabu rĩa arwaru gũkũ bũrũri-inĩ rĩongererekete na andũ angĩ 307. Na andũ atandatũ gũkorwo moragĩtwo kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ciũria nyingĩ cigĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria ciĩgiĩ njũragano ici ciratabanio nĩa. Tuma na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko wagaki wa Muthoni e mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, thukuru ciaya gũkorwo itigũcokereria na ihenya ta ũrĩa kũratanyĩtwo. No ũũ nĩ thutha wa minista wa gĩthomo George Magoha kũhithũria atĩ thutha wa mĩcemanio na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ, aingĩ mati kana aingĩ matiĩtĩkĩrĩte atĩ thukuru ibatiĩ gũcokereria wona namba ya arwaru a mũrimũ wa coronavirus yacoka thĩ. Kũringana na Magoha, kwaya gũkorwo namba ĩno yongererekete ona makĩria mweri-inĩ wa kenda rĩrĩa thukuru ciratanyĩtwo kũhingũra, akĩhũthĩra kana akĩhithũria ũhotekeku wa kũhingũra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makoretwo magĩcemania nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kũhingũra mathukuru gũkinyĩria mweri wa kenda thutha wa arutwo gũkorwo marĩ mũciĩ kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 3.5 kuma rĩrĩa mũrimũ wa coronavirus wanĩrĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ. No ona thutha wa mĩcemanio ĩno yothe, mwĩhoko wa thukuru gũcokereria na ihenya ũroneka gũthiĩ na mbere kũhwererekera. Ũmũthĩ minista wa gĩthomo George Magoha akĩhithũria atĩ arutwo maya gũthiĩ na mbere gũikara mũciĩ nginyagia kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. The peak is likely to come in September and by the grace of God perhaps taper down around January. Ona gũtuĩka itua rĩa kũhingũra kana kwaga kũhingũra rĩrĩ moko-inĩ ma mũtongoria wa bũrũri, anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ nĩ maiguithanĩirie atĩ thukuru cibatiĩ kũhingũrwo wona maũndũ mahũtha. The position of the parents has been very firm that we don't open until we achieve stability, which means until the curve is flattened. And in my view, the parents are one of the major stakeholders. We had a meeting with the governors, which perhaps has already gone public some 2 weeks ago, where the governors said very clearly that they will not open, they will not allow schools to be open until the curve is flattened. Thukuru nyingĩ ona kũhanũra ũguo no cirathiĩ na mbere na meharĩrĩria ona gũtuĩka kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa arutwo marĩikaraga irathi-inĩ kuona thukuru nyingĩ cirĩ na namba nene ya arutwo ũkĩringithania na ya irathi. And the schools are a bit congested. And that whatever is going to determine whether we open or not would depend on whether social distancing can be achieved in school. Aciari nao makĩona nĩ wega gũthiĩ na mbere gũikara na ciana ciao nginyagia thirikari ĩhote gũthugunda mĩtaratara mĩkinyanĩru. Kwa upande wangu naona si vyema wafungue sahi, kulingana na vile tunaona ugonjwa bado unazidi kuenea kwa kasi sana. Cukuru citikambe kuhingurwo tuikare na ciana citũ tondũ turona mũrimũ ũrĩa ũthiĩte wambatĩrĩte igũrũ, na wa kerĩ tũrekererio tũikare na ciana citũ nigetha tũcimenye wega. Ciana cia cukuru he corona mahana mosquito mekũgĩa corona ndũkamenya, na nĩo marĩcambazaga na nĩ aingĩ mũno, ũguo megũtũma yambate na ihenya mũno. Ona kũhanũra ũguo, ngwatanĩro ya ataramu a ũrigitani yendekithĩtie thukuru cia college na university gũkorwo ikĩhingũrwo amu arutwo marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ ũkĩringithania na arutwo a thukuru cia mũthingi. We are opposed to is opening of schools. Secondary and primary schools should not open. But colleges and the rest can open. Those are adults, people who can take care of their own life. Akenya rĩu megũthiĩ na mbere gweterera nĩguo kũmenya nĩ itua rĩrĩkũ thirikari ĩgũkinyanĩria mwerekera ũrĩa ũtanyĩtwo kũheanwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Ngatho mũno Ngina wa Wandurwa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũthiĩ rĩu nginya kũrĩa Rĩore kũrĩa andũ atandatũ mekĩrĩtwo mũkonde kuonekana makuĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũgĩkũĩrwo nĩ kũragwo moragĩtwo. Ikuũ ici cionekanĩte inya mwena wa Nyeri Central na 2 mwena wa Kieni West. Mwena wa Nyeri Central mũruti ũmwe wa wĩra wa mũgũnda akorirwo eitĩte thutha wa kũraga mũirĩtu mararĩ ndũgũ. Gũkũ nakuo mwena wa Kieni kĩmwana kĩmwe nĩkĩũragĩte mũthuri wa mĩaka 80 ũrĩa ũragĩteng'eretie na rũhiũ akiuga nĩkĩmũiyĩte mbeca. Kũrokire kĩeha matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa ikuũ 6 gũkorwo ikĩandĩkithio kĩroko kĩa ũmũthĩ. Itũra rĩa Kĩamwathi andũ erĩ nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkua thutha wa kĩmwana kĩmwe kĩrarutaga wĩra wa mũgũnda kũraga mũirĩtu mararĩ ndũgũ na thutha ũcio gũcoka kwĩita. Ndeto ĩno ĩmenyekire thutha wa ũrĩa ũmwandĩkĩte gũkora ng'ombe ciake itarĩ ngame na rĩrĩa athire gwĩtana kũrĩa mwanake ũyũ araikaraga aga gwĩtĩkwo, na thutha wa kũingĩra nyũmba ĩyo akora mwĩrĩ wa mũirĩtu atoĩ ũrĩ mũtemange, nake mwanake eitĩte na mathiĩ mahũra riboti gwa cibũ. Ndona ndari kiugo ndathiĩ kitchen, nĩgũkinya kitchen nĩho ngorire mũndũ wa nja itoĩ nũ tondũ ndarĩ mũtimia arimuragire kitchen. Mita nini kuma muciĩ-inĩ ũyũ, mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 80 nĩ akorirwo oragĩtwo nĩ mwana wa mũrũ wa nyina igũrũ rĩgiĩ ciringi 1000 iria kũrerĩkana mwanake ũyũ araiyĩte kuma kũrĩ mũthuri ũyũ. Mũthuri wa nyumba kumi Samuel Thuita nĩarekĩra mũkonde ũrĩa aheirwo riboti icio 2 cia kĩeha. Ndipoteirwo nĩ ũmwe wa ũikari wa itũra rĩrĩ atĩ kũrĩ mwanake weũraga neraga mwendwa wake. Nĩ njoire ikinya rĩa kwĩra assistant chief, nake assistant chief akorwo nĩ akũĩ, na twagĩa na kĩmako mũno tondũ mwanake ũcio nĩ ndĩramũĩ na ndirĩ ndaripoterwo. Mathaa manini thutha wa mĩĩrĩ ya aya atatũ gũkorwo ĩkĩoywo na gũtwarwo mocarĩ, mwĩrĩ wa mũtumia wa mĩaka 30 nĩ ũkorirwo ũragĩtwo na gũikio mũgũnda-inĩ wa macani, na mwana wake wa mĩeri 9 akorwo atakuĩte, kũrĩa ateng'eririo thibitarĩ-inĩ wa PGH gũtangĩkĩrwo. Oragĩirwo kahũa-inĩ, tũtiũĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, na ikonia na mwana, mwana tũtiũĩ kũrĩa arĩ, sasa hatujui, hatuna kitu tunaelewa. Munini wa kamishna kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Joseph Mwangi nĩaugĩte nĩ harĩ bata mbeũ njĩthĩ magĩa na mathĩna ma kĩmũciĩ magethaga ũteithio handũ ha kũgeranaga ngero. Ũgathiaga mũno ũkoria mataro nĩmo counseling, ũgekwo counseling nĩgetha wakorwo na hasira nĩ ũgwĩkwo counseling na ũhoro ũcio ũgathira hau. Ona ithuĩ nĩ twĩkagwo counseling mũno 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 tondũ ona ithuĩ no tũkoragwo na hasira citũ. Ona arĩa maroka kũruta mawĩra thĩinĩ wa gũkũ, challenges nĩ iroka thĩinĩ wa mĩciĩ, na challenges cioka reke tugerie kuohanĩra, gũkiranĩrĩria, ona tũgathikanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ũngĩigua nĩ mwaremanwo etha mũndũ ũngĩ. Ikuũ icio ingĩ 2 cionekire mwena wa Kieni ya ithũĩro o kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ, gũkĩgĩa na ciũria nyingĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na gũcũngĩrĩria njũragano ta ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ngatho mũno Wambui wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩma nĩ wega kwĩyaria rĩrĩa waigua nĩ waritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, nĩ wega kwĩraga andũ erĩ atatũ mũkahũthanĩria mũtũrĩre. Tũgĩthiĩ na mbere, honge itiganĩte cia thirikari nĩ irĩkĩtie kũharĩrĩria mĩtaratara ĩtiganĩte na ĩrĩa ĩkahũthĩka kũrũmĩrĩra kũhingũrwo gwa bũrũri, arĩ kĩonereria kĩa atĩ President Kenyatta aya gũkaregeria mĩkana ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩtwo kuma kũingĩra gwa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Minister Fred Matiang'i wa ũgitĩri wa thĩiniĩ, Mutahi Kagwe wa ũgima wa mwĩrĩ na Najib Balala wa ũgendi hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria kwa makinya ma kũhingũrwo kwa rũhonge rwa ũgendi maugĩte ihinda nĩ ikinyu a Kenya kwĩruta gũikara na kĩng'ũki gĩkĩ kuona kĩaya gũthiĩ na mbere kwa ihinda iraya. Nduta wa Nyuthe ena riboti ĩno makĩria. Thikũ ĩmwe thutha wa minista wa barabara na ũkui James Macharia kuga bũrũri nĩ wĩharĩirie gũcokereria thabarĩ cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, thutha wa ministry ĩyo kũrĩkia mĩtaratara ĩrĩa ĩbataranĩtie ya kũiga ũtheru na gũthaitĩra gũtherema kwa mũrimũ ũyũ iharo-inĩ cia ndege ũndũ ũmwe na ndege-inĩ thĩinĩ honge ingĩ cia thirikari. Twacũnga mũhera nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna thĩna ũcio wa mbica, no riboti nĩ tũgũkũrehera, no nĩ ngwamba gũthiĩ gũikĩria o hanini na niĩ ngunde gĩkombe kĩa maĩ, no ndũgathiĩ haraya tondũ nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Last week ilikuwa noma. Jumatatu tuliuzia Catherine Willeta bidhaa 3 kwa shilingi 470. Jumanne tuliuzia Benson Murigi Waiti bidhaa 3 zingine kwa shilingi 172 pekee. Na Alhamisi tuliuzia Awor Hawala zaidi ya bidhaa 11 kwa shilingi 438. Na Ijumaa tuliuzia Pascal Buhuru Mutuli kwa shilingi 666. Usingoje, weka bidii yako leo uboreshe wiki yako. Tembelea tovuti howlow.co.ke ama paybill number 777892. Kwa account number weka bidii yako halafu KTV. Harakisha, tuma shilingi 20 sasa. Auction inafunga hivi karibuni. How low can you go? Kameme TV tukunengagĩrĩria mwago ũrĩa ũrauma riko. Mwĩrani wa Kameme TV tũgagũkenia, tũgagũthekia na tũgakũhĩgia. Bara nginya wĩre mũthuri waku niĩ nĩ njĩkĩte kaũndũ kana. O mũthenya wa Jumamothi thaa 2 nginya thaa 3 nyihia hwai na Muthee Kiengei, naguo mũthenya wa Sunday agakũrehera Kiengei Live, tabarĩra ya mathekania, mĩkwekwe ona gũkũrana taranda. Nĩ Kameme TV tũgĩkũnengereria mwago mama. Guitar check, drums check, Haringaringa check. 5, 4, 3, 2, 1. Kameme TV Muthei wa Rũrĩrĩ tũrakũrehera Kĩgoco Live Band Explosion. Legendary Martin wa Janet agĩtongoria mbũtũ ya kũgoca watheru. Live Band and Gospel TV experience like no other. Nĩ Jumaa kwanjia thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ, Kiumia thaa 7 nginya thaa 9. Kĩgoco Live Band Explosion kũhetũkĩra Kameme TV Mũthĩgi wa Rũrĩrĩ ĩgĩtongorio nĩ Legendary Martin wa Janet. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩndakũnyita ũgeni o rĩngĩ tũtwarane ngũmenyithie ũrĩa kũhana. Nĩndakorwo ngĩkwĩra atĩ nĩtũgũcokera riboti ĩrĩa twakorwo tũkĩhinga nayo tũtathiĩte gũkunda gĩkombe kĩa maĩ, kũrĩa honge itiganĩte cia thirikari nĩ irĩkĩtie kũharĩrĩria mĩtaratara ĩtiganĩte na ĩrĩa ĩkahũthĩka kũrũmĩrĩra kũhingũrwo gwa bũrũri, na arĩ kĩonereria kĩa atĩ President Kenyatta aya gũkaregeria mĩkana ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutwo kuma kũingĩra kwa kĩng'ũki gĩa COVID-19 bũrũri-inĩ. Minister Fred Matiang'i wa ũgitĩri wa thĩiniĩ, Mutahi Kagwe wa ũgima wa mwĩrĩ na Najib Balala wa ũgendi, hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria kwa makinya ma kũhingũrwo kwa rũhonge rwa ũgendi, maugĩte ihinda nĩ ikinyu Akenya kwĩruta gũikara na kĩng'ũki gĩkĩ, kuona kĩaya gũthiĩ na mbere kwa ihinda iraya. Nduta wa Nyuthe ena riboti ĩno makĩria. Thikũ ĩmwe thutha wa minista wa barabara na ũkui James Macharia kuga bũrũri nĩ wĩharĩirie gũcokereria thabarĩ cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, thutha wa ministry ĩyo kũrĩkia mĩtaratara ĩrĩa ĩbataranĩtie ya kũiga ũtheru na gũthaitĩra gũtherema kwa mũrimũ ũyũ iharo-inĩ cia ndege ũndũ ũmwe na ndege-inĩ thĩinĩ, honge ingĩ cia thirikari onacio nĩ ciĩranĩire gũkorwo irĩkĩtie kũiga mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya gũthaitĩra mũrimũ ũyũ. So our objective is to come and see activity, people flying in at night and flying in the morning. This is what will give us a lot of joy. But then we have done what we had to do to make sure that the protocols are ready. Umuthi minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i na mũrunawe wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ manyitanĩire na Najib Balala wa ũgendi harĩ kũrugũria makinya na mĩbango ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga rũhonge-inĩ rũrũ wona bũrũri wahingũrwo. We now know that it is possible to conduct your business as long as you are within and operate within certain measures. We now know that it is possible to have a meeting like this one if you can keep your distance, if you can wear a mask. We know that. Therefore, if we know that that saves you, there is then no reason why we cannot have the meeting. It's now a reality that the virus could become endemic, and we must all be prepared to live with it and resume normalcy under the prevailing circumstances as global efforts to find vaccines continue. Maya mothe mokĩte thikũ nini mbere ya ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta kiumia gĩũkĩte, rĩrĩa thikũ 30 cia mĩkana ĩrĩa yarutirwo ĩgathira, gũkũ mĩario ya minista erutĩte kamweneni ka maũndũ gũcenjia na hihi President kweheria mĩkana ĩno. Kĩbarũa kĩnene rĩu gĩtigĩtwo moko-inĩ ma Akenya nĩguo gũthaitĩra gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. And it is not any safer being in Milan than it is in Malindi, provided you are observing the protocols. That is the plain truth. So that's why I'm calling it the new normal. We have been in the forefront to make sure that the healthy situation of our country is good, and also our international visitors are being considered and taken care of when they arrive into our country. Mwena-inĩ wayo thirikari nĩ igĩte keheri birioni 56.6 cia gũteithia gũkĩria ũtonga wa bũrũri thutha wa kĩng'ũki gĩa COVID-19, makĩria kuona biacara nyingĩ honge-inĩ itiganĩte ikoretwo igĩtara hathara hanene na ingĩ nginya kũhinga mĩrango. The global citizen, because it's not just about Kenya, the global citizen has to learn to live with this new COVID-19 as a fact of life. Gũkũ iharo cia ndege, mĩkawa ũndũ ũmwe na honge ingĩ bũrũri-inĩ ikĩrĩkĩrĩria meharĩrĩria ma gũcokereria wĩra kuma kiumia gĩũkĩte. Kĩbarũa kĩnene rĩu gĩtigĩtwo moko-inĩ ma Kenya gũthingatithia mawatho marĩa maigĩtwo nĩ thirikari ma gũthaitĩra gũtherema kwa kĩng'ũki gĩkĩ, gũkũ ũigĩrĩrĩki wa andũ othe ũkĩgwetwo ta wa bata mũnene mbere ya bũrũri kũhingũrwo. Why should police officers sleep on the roads to help you understand that you should walk away from danger? When in actual fact, you know that driving out to a particular place means endangering, first of all, your own life, then the life of your family members and the lives of other people in the community. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Nduta wa Nyuthe. Niĩ nĩ njũĩ andũ marenda bũrũri ũhingũrwo, angĩ matirenda ũhingũrwo. Niĩ ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ, no ũtũtũmĩre thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria kana namba-inĩ ya thimũ 21182, kana ũthiĩ Facebook ũtũtũmĩre kwĩ Kameme TV Kenya, Twitter nĩ @KamemeTV Kenya, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mawoni maku kana ndũmĩrĩri ĩyo tũtanathiĩ. Na tũgĩcokereria nĩ atĩ thirikari nĩ yũrĩtie ĩhĩtane na ungumania ũrĩa ũgũmĩire ministry ya ũgima wa mũingĩ, na makĩria kĩgĩna-inĩ gĩa kũramata mũrimũ wa COVID-19, na kwaga ũguo minista wa ũgima wa mũingĩ Mutahi Kagwe akorio eyeherie wabici-inĩ. Mũgambo ũyũ wĩikĩtio nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa Manathi Sith Panyako, ũrĩa ningĩ ũrutĩte mũkana wa atĩ manathi maya kũiga mĩro thĩ kũngĩkinya mateta mao matikũrũmbũiywo. Njeri wa Wambui ena riboti ĩno makĩria. Arigitani makoretwo marĩ mwari-inĩ wa mbere harĩ gũteithĩrĩria bũrũri haro-inĩ ya kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3 rĩu, ĩndĩ mabataro mao matikoretwo makĩrũmbũiyo na njĩra nene ta ũrĩa marabatara. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie ciama itiganĩte cia arigitani kwĩyumĩria na gũũkĩrĩra minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe, makiuga nĩ ekururĩtie kũhĩtana na arĩa maraungumia kĩgĩna gĩa COVID-19 kĩrĩa kĩagaĩirwo gũkorwo gĩgĩteithĩrĩria Kenya. If you are not taking action, if you are not sending these criminals home who have stolen this money, you must resign. You must resign. You cannot preside over impunity. Ona thengia ya gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa indo cia kũgitĩra arigitani kumana na kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩa maratungata arwaru a mũrimũ ũyũ, ciama ici ciugĩte atĩ kũrĩ na maabitha amwe a ũgima wa mwĩrĩ mekuruhanirie na ũici wa indo ici cia kũgitĩra arigitani. Assorted PPEs that had been contributed by Jack Ma and the other guy from China. They stole it. Na o rĩrĩ maitho mothe merekeirio kũrĩ mũtongoria wa bũrũri kana ĩĩ nĩ akahingũra bũrũri mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩte. Ciama ici nĩ ciendekithirie atĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩongerera namba ya arigitani gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na arutwo arĩa marutaga wĩra mathibitarĩ-inĩ nĩguo makorwo magĩteithĩrĩria andũ arĩa marahinyĩrĩrio mũno nĩ mũrimũ ũyũ, na oho ndawa cikorwo itarĩ na marĩhio mothe. Nĩ tũrauga atĩ thirikari itũ ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yaruta ndawa cia bure citarĩ na marĩhi kũrĩ mũndũ wothe ũraikara na mũrimũ, na tũrauga andũ aya matikerwo mathiĩ thibitarĩ, andũ aya maikare harĩa marĩ, gũkorwo gũkĩandĩkwo aruti a wĩra a afya aiganu, matwarĩre, mathiĩ kũmathondekera mĩciĩ kũrĩa marĩ. Ciama ici nĩ cirendekithia atĩ bũrũri ũkorwo ũkĩhingũrwo, makiuga makanitha matigakorwo makĩhingũrwo kuona no makorwo marĩ ndaraca ya gũtambia mũrimũ ũyũ, gũkũ makiuga no mũhaka thirikari ĩkorwo ĩkĩrĩha arigitani marĩhi mao ma njoherera, ũndũ ũmwe na kũrũmbũiya mabataro mao ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa COVID-19 kuona nĩo marakorwo maigĩte mũtũrĩre wao hatĩka-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Ngatho mũno Njeri wa Wambui. Rĩu tũthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mũtumia ũmwe wa ciana 12 kuma itũra rĩa Kisii taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atetete na kuga atĩ mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wa maabithaa a borithi gwĩkinyia mũciĩ gwake na kũmũrutĩra mũkana wa gũikia ngono mwarĩ gũkũ agĩkuruhanio na wĩkinaĩ. Mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũnyitirwo kĩroko kĩa ũmũthĩ na gũkinyio igoti-inĩ kũrĩa arekereirio na bail ya ciringi 15,000. Wambui wa Maina ena riboti ĩno makĩria. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo borithi mekinyirie mũciĩ kwa Virginia gũkũ makĩenda gũikia ngono mwarĩ makĩmwĩkũĩra ũici. Mathaa-inĩ ma thaa 6 cia ũtukũ, Wangari nĩ acokanĩrĩirie ciana ciake nyũmba-inĩ ĩmwe nĩ hahũ ĩrĩa ĩmagũmĩire, na thutha wake kwaga kũmahingũrĩra mũrango ũtukũ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mekinyirie o rĩngĩ ta ũrĩa aratũtarĩria. Kĩndũ thaa 6 nĩ ngũhũrahũragĩrwo ngĩti na ĩkainainio mũno, na rĩrĩa kũinainagio mũno nĩ tũcokanĩrĩire na ciana ciakwa, ndĩna ciana nini, nĩ tũcokanĩrĩire rumu ĩmwe twakona guoya mũingĩ mũno tondũ nĩ tũgũikagĩrio ngĩti mũno, no twaikara twaga kũhingũra nĩ hũrĩirwo thimũ, ndahũrĩrwo thimũ nderwo nĩ Nĩ borithi cia Makongeni Police Station, na ndamoria nĩkĩ marenda, manjĩra atĩ hingũre gũkũ kwĩna maũndũ. Ndamera mathiĩ magoka rũciũ mũthenya, na rĩu ithuĩ tũtiraire toro, tũraire tũikarĩte thĩ na ciana twĩna guoya mũingĩ mũno. Kũringana na wakiri wa Wangari, gĩko gĩkĩ kĩa maabitha a borithi gwĩkinyia mũciĩ ũyũ na kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku nĩ mũgarũ na watho na oho gũkũmithia gĩko gĩkĩ, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũracũngĩrĩirie ciana cia Wangari kũgĩa guoya. Kuma mwaka-inĩ wa 2010, 2010, hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkirie gatiba ya ĩno itũ njerũ, nĩ yaumire from police force to police service, na hĩndĩ ĩrĩa borithi igũka ika behave that with that excessive force, atĩ iroka igatũmĩra hinya mũingĩ mũno. Client wakwa nderĩtwo mahĩtia marĩa ekĩte, nderĩtwo kana nĩ gũkoretwo kwĩna investigation, gũtirĩ statement yandĩkĩte, ĩrĩtwo andĩke akarega, kana akerwo athiĩ borithi ĩno ya Makongeni akarega. Kamanda wa borithi Thika ya Ithũĩro Beatrice Kĩragũri augĩte maabitha a borithi marekinyĩtie mũciĩ kwa Wangari nĩguo gũikia ngono Lucy Kamotho mwarĩ wa Wangari ũrĩa ũkuruhanĩtio na ũici, na thutha ũcio mũirĩtu ũyũ nĩarekereirwo na mbĩri ya ciringi 15,000. Ndĩna wakiri wakwa mamweterere, manjĩire wakiri wakwa nĩ mũjinga, ati kama wakiri sio mũjinga angĩnjĩrire hingũre nyume ndĩmahingũrĩre. Ndamera mameterere, mekũnjĩrĩte ĩgĩkinya thaa 4 akorwo ndigũkorwo hingũrĩte, atĩ megũka kũtũikĩria tear gas gũkũ, atĩ mekũnihaibisha kwa hii estate, atĩ sitaweza kukaa kwa nyumba. Rĩu ithuĩ tũikarĩte na guoya na ciana ciakwa, ndĩna ciana nini, tũikarĩte twĩna guoya tũkehingĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Tukiuma kũu Thika tũthiĩ rĩu nginya kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa atwarithia a bodaboda kana kũrĩa atwarithia a bodaboda taũni-inĩ ya Naikuru matetete nĩ kwagithio kana kwagagio nĩ maabitha a ũgitĩri o ũndũ ũmwe na mũthubarĩ wa Naikuru thutha wao kũhamũrithio kuma thitĩnji-inĩ iria makoretwo magĩkuĩra. Ũmũthĩ atwarithia aya nĩ mokĩrĩire honge ici makiuga irahũthĩra kĩremithia gĩa ciĩko cia ũici taũni-inĩ ya Naikuru kũmagagia. Mũingĩ taũni-inĩ ya Naikuru na makĩria barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue ũkoretwo kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ ũgĩteta kũguthwo ibeti na thimũ cia moko nĩ gĩkundi kĩa imwana irathiũrũrũka na bikibiki, ciĩko iria ikoretwo igĩkuruhanio na gĩkundi kĩa wĩkinaĩ gĩa Confirm taũni-inĩ ya Naikuru. Nĩ kumana na mateta maya maabitha ũgitĩri makoretwo magĩtabania mũngũrũrio mathaa ma mũthenya, atwarithia a bodaboda magĩkora haceke hingo ya mũngũrũrio ũyũ nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhithania na atwarithia aya. Tũratuĩkĩte andũ a mastage matikũhutio, andũ aya metagwo harĩ andũ twĩtaga tangatanga morũraga matarĩ mastage, nĩo kũratuĩkĩte nĩo mekwĩrwo makinya marĩa maritũ maritũ, no rĩu gwatuĩka rũcinĩ gwakinya andũ othe a mastage merwo maume, twarigwo nĩ kĩ kĩu na tũtirarĩtio ũguo mũthenya wa ira. Na ũmũthĩ maũndũ marokire kũritũhĩra atwarithia aya na arĩa makuagĩra barabara-inĩ ĩno ya Kenyatta Avenue thutha wao kũrutũrũrwo thitĩnji-inĩ cia ũndũ ũrĩa makũmithĩtie na njĩra nene. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na county commissioner, tũrarĩ na anene akwa mũthubarĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wa ũndũ ũyũ, arabu rũcinĩ gwakinya tũraria rũcinĩ gwakinya matwĩra tũrabanganĩte ũrĩa tũgũkorwo maũndũ megũkorwo maikarĩte. Gwakinya rũcinĩ ithuĩ twarigwo ũrĩa tũrarĩtie ira, maũndũ makorwo nĩ macenjirie. Kũringana na atwarithia aya nduthi makoretwo na cikaro na honge cia ũgitĩri gwetha kĩhonia kĩa thĩna ũyũ, ũndũ ũrĩa marĩiguithanĩirie kũneana marĩtwa ma o mũndũ na thitĩnji ĩrĩa akuagĩra, ĩndĩ maũndũ maroka kuoya mwerekera mwerũ. So nĩ tũyaine ithuĩ enyewe hatirĩ mũkora, tondũ tũngĩkorwo tũikarĩte stage kwa mĩaka 10 rĩ, nĩ tũyaine wega mũno. So kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩtũmi gĩa tũthumbũrwo tũtirĩ tũramenya haca nĩkĩ, na nĩ tũngĩenda kũmenyithio. Nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri kwaga kũmagagia na ĩndĩ kũhũrana na gĩkundi gĩkĩ kĩa wĩkinaĩ na kĩrĩa kĩũĩkaine kĩhumo gĩakĩo. Nĩ ingĩenda kwĩra thirikari itũ atĩ matige gũtũtindĩka na gũtũtindĩkĩrĩria kona-inĩ gwa kahinda gaka, tondũ ona mĩhuko gũtirĩ kĩndũ. Ona gĩkorwo nĩ augire thegi wa ngamini ũngĩara gũtirĩ ona riũa rĩkorwo rĩarĩte gũtikoragwo gwĩ kĩndũ. So tũtirĩ na kĩndũ twĩ nakĩo, matige gũtũtindĩka ona nginya thani ya kũrĩa andũ aingĩ matirahota kũigĩrĩra metha-inĩ. No na kũrĩ ũguo, kamanda wa borithi kaunti ya Naikuru Tito Kilonzi akĩaria na njĩra ya thimũ nĩ areganĩte na itũmi iria iheanĩtwo nĩ atwarithia ya bodaboda, akiuga mararutũrũra atwarithia othe arĩa marĩ taũni-inĩ gatagatĩ nĩ kĩrĩa arauga nĩ wagarari wa mĩtaratara ya thirikari ya kũhũrana na gũtherema kwa homa ya COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Kuma kwĩ riboti ya Wang'ombe wa Maina tũthiĩ rĩu nginya riboti-inĩ ya Mũirũrĩ wa Kang'ara kũrĩa kwĩna mateta meyumĩrĩtie megiĩ maumĩrĩra ma ithimi cia amwe a arwaru a mũrimũ wa COVID-19 gũkĩrĩkana atĩ maumĩrĩra maraumĩra marĩ na ngũrani na kũrehe mũtukanio wa nĩ maumĩrĩra marĩkũ mabatiĩ nĩ gwĩtĩkio. Ũhoro ũyũ wĩyumĩririe thutha kana wĩyumĩrĩtie thutha wa mateta marĩa marekereirio nĩ mũmbunge wa Kiambu Jude Njomo ũrĩa ũtarĩirie ũrĩa mũtigairĩ mami wao erĩkanire arĩ na COVID-19 thibitarĩ-inĩ ũmwe ĩndĩ athiĩ thibitarĩ-inĩ ũngĩ maumĩrĩra makiumĩra marĩ ngũrani. Mateta maya mokĩte o rĩrĩ ithabu rĩa arwaru a COVID-19 rĩthiĩte na mbere na kwambatĩra ũmũthĩ andũ angĩ 307 magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo marwarĩte. Mũirũrĩ wa Kang'ara nĩwe ũratũhinyĩria ici. Kĩriga kĩa ũrĩa ithimi cia mũrimũ wa COVID-19 ciratabanio thibitarĩ-inĩ itiganĩte rĩu nĩ kĩrehete ũrugarĩ mũingĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ maumĩrĩra ma andũ arĩa mathimwo nĩ maraumĩra marĩ ngũrani na mũhiano mwega arĩ nyina wa mũmbunge wa Kiambu taũni Jude Njomo ũrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka na kũrĩa athimĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan na kwĩrĩkana arĩ na mũrimũ wa COVID-19 no ĩndĩ athimwo rĩngĩ thibitarĩ-inĩ wa Matar gũkĩrĩkana ndarĩ na mũrimũ ũyũ ona gũtuĩka ahurũka mathiko make nĩ matabanirio na njĩra yarĩ na ciũria nyingĩ. Rĩu thirikari kũhetũkĩra CS wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Rashid Aman ĩgĩkora haceke gũtarĩria ndeto ĩno. We are addressing it, we are re-evaluating those labs. If we do find that there has been some negligence, we will certainly take the necessary measures. Maya makĩhanĩka mũrimũ ũyũ ũroneka gũthiĩ na mbere na gũtamba thĩinĩ wa bũrũri na ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku thirikari ĩkiuga atĩ andũ 307 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte na gũkinyĩria andũ 6673 arĩa marwarĩte kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ watonyire gũkũ bũrũri-inĩ. We tested 3,591 samples over the last 24 hours, and of these 307 returned positive. Kaũntĩ ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie na arwaru 154, kaũntĩ ya Mombatha ĩkĩrũmĩrĩra na arwaru 38, kaũntĩ ya Machakos andũ 33, kaũntĩ cia Kiambu na Narok cikĩandĩkithia andũ 20 o kaũntĩ, kaũntĩ ya Kajiado andũ 14, Busia andũ 10, Kericho andũ 4, nacio kaũntĩ cia Makueni na Naikuru irĩ na arwaru 5, kũrĩa nakuo Kilifi, Kisumu, Kitui na Uasin Gishu ciandĩkithĩtie mũndũ ũmwe ũmwe. Mũndũ ũmwe nĩekĩrĩtwo mũkonde gũkua, namba ya arĩa makuĩte ĩkĩrũgamĩra andũ 149, o rĩrĩ namba ya arĩa mahonete ĩrũgamĩire andũ 2089 thutha wa andũ 50 kũhona na kũrekererio. Kwambatĩra kwa namba ĩno gũkuruhanĩtio na kwaga kĩharĩro kwa Akenya arĩa mateanĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ. And I asked him what the issue was, and he told me, I come from a place called Ruaka. I think we all know Ruaka towards on Limuru Road. And he told me, I came to you because what I'm seeing there worries me very much. I have seen that people have disregarded all the containment measures that have been put in place, and especially the containment measures regarding travel, transportation and travel. And he told me the matatus there are filling up people. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte gatagatĩ ka mweri ũyũ tũrĩ na mweri wa kanana nĩguo mũrimũ ũyũ ũtanyĩtwo gũkinya gathũrũ mũndũ ona gũtuĩka ũndũ ũyũ ũkũringana na ũrĩa andũ megũkorwo makĩmenyerera. Kũringana na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ũrigiti wa andũ mĩciĩ-inĩ nĩ wonanĩtie moimĩrĩra mega amu gũkinyĩria rĩu andũ 120 nĩ marĩkĩtie kũhona na kũheo rũtha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Ngatho mũno nĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũkamuona inyuothe arĩa othe mararĩrĩria ũhoro wa ndeto ĩyo ya andũ a Nyĩrĩ gũkorwo makĩruta muoyo na nginya andũ a Naikuru a bodaboda nĩ mararĩrĩrwo mũno nĩ Irene Mũcoki, Sydney Anthony nĩtũrakuona wega, James Mbogo, Irene Mũcoki kuma Naikuru no wĩ mwena wa Doha. Tũgakĩona andũ angĩ aingĩ, Meg Joseph, Mary Muthoni, Natalia Shix, Roda Waithĩra, inyuothe nĩ twamwamũkĩra wega mũno makĩria. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 1, no nĩ tũgũkorwo na mohoro mangĩ thaa 3. Nũngari wa Kamau nĩmo araharĩrĩria ithaa-inĩ rĩrĩ. Ririkana atĩ kahora karĩ indo na ndũkae gũkorwo mũndũ wa gũkua ngoro. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyũike na mwatheriri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Mũthoni. Tũgacemania rũciũ ciehanda thaa 7 cia mĩaraho. Gĩa na ũtukũ mwega na ũririkane wĩ wa bata.